This is JKIA with frequent blackouts. Welcome to Africa. Welcome to Nairobi. Thutha wa bũrũri wothe gũtumanĩrwo nĩ nduma hwaĩ wa ira kũrũmĩrĩra wagi wa thitima, kambuni ya ũtambia na ũheani wa thitima Kenya Power yugĩte mainjinia ayo nĩ marahiũkire narua na kũnina thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa ũracũngĩrĩirie thitima kũra. Ĩno arĩ thabarĩ ya gatatũ thitima irora guothe bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ. This is not serious. It's not like the first one. Kambuni ya Kenya Power yugĩte hinya wa thitima nĩ ũcokete itarũ-inĩ cia Mount Kenya, Nyanza ya mũhuro, rũgũrũ rwa bũrũri, Rift Valley na mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ya Nairobi. Kambuni ĩno yugĩte nĩ ĩrerutanĩria gũcokia thitima kũrĩa gũtigarĩrĩire kaunti-inĩ ya Nairobi na gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Nake minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen ũrĩa wĩrĩga kuuga gũtigũkorwo na thĩna wa thitima kaimana kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta arenda maabitha a ũthuthuria kwĩngirĩra na gũtuĩria thutha wa kĩharo gĩkĩ gũtumanĩrwo mũthenya wa ira. Murkomen arekwa kwaya gũkorwo na maabitha kĩharo-inĩ gĩkĩ arĩa marakinĩra gĩconoko kĩa wagi wa thitima kĩharo-inĩ gĩkĩ na kwaga gũkinyanĩria wĩra ũrĩa mahetwo. Naruo rũhonge rwa KAA rũrĩa rũramataga iharo cia ndege bũrũri-inĩ rugĩte kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe rũkoretwo rũkĩgeria generator iria irĩ kĩharo-inĩ kĩu na ikoretwo ikĩruta wĩra wega, ĩndĩ igĩrĩ nĩ iraregire gwakana hwaĩ wa ira na gũcũngĩrĩria gĩthagathago kũrĩa athii maikaraga magĩeterera kuoha thabarĩ na makinya bũrũri-inĩ. Rũhonge rwa KAA rugĩte nĩ rwambĩrĩirie ũthuthuria gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩria generator ici igĩrĩ ciage gwakana. Minister Kipchumba Murkomen atĩtĩrithĩtie mĩhang'o ya gũcokereria riri wa kĩharo kĩa JKIA ndĩkũrũgamaga yatĩra, na bodi ya KAA ĩhetwo mawatho marũmu ma kũrehe mogarũrũku marĩa no mũhaka makinyanĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩu kĩa JKIA. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.